Kanitha-inĩ wa ACK injinia taũni nĩkuo arũgamĩrĩri a mũthubarĩ wa injinia maragomanĩte na anyiti itemi matiganĩte kwarĩra njĩra cia kũgacĩrithia mũthubarĩ wa injinia o rĩrĩ wĩrĩgĩrĩirwo kwanjĩrĩria kwamũkĩra mbeca cia tabarĩra citiganĩte kuma kũrĩ bengi nene ya thĩ. Nĩtũkũroraga ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo liquid waste management na tũkarora ũhoro wa kĩndũ gĩtagwo solid waste management, kana in short maũndũ makonainie na ũtheru wa taũni, tondũ kaingĩ gĩko kĩrĩa kĩnene kiumaga taũni ĩno ya injinia gĩkĩgeneratagwo kana kiumaga thĩinĩ wa residentials kana maburoti ma gũikara, na nĩtwacira maũndũ merĩ matatũ makonainie na ũhoro wa gũtigĩrĩra atĩ taũni itũ nĩ theru. Wa mbere nĩtwamera nĩtũigĩte matangi ma gĩko marĩa maigĩtwo twĩna matangi ta mana taũni ĩno, twĩna matangi mana taũni ĩno harĩa maigĩtwo strategically harĩa mũndũ wothe angĩhota gũthiĩ gũikia gĩko gĩake. Kũringana na onjoria taũni-inĩ ya injinia, cikaro ta icio nĩ cia bata mũno nĩguo gũtigĩrĩra tabarĩra cia ũkũria iria cianjĩrĩirio citinatũngio ũregani nĩ mũingĩ nĩgũkorwo mawoni mao nĩ marĩkoragwo mekĩrĩirwo. Tweka mũcamanio uma mwega mũno na twaranĩria na twĩrana going forward mawatho marĩa megũkorwo makĩreho tũikara thĩ tũthondeke mawatho mega na watho ũgũtũma ũgũkorwo ũgĩfit for each and every person, tondũ kuona nĩ hĩndĩ tũragĩire na mũthubarĩ kwĩna ũrĩa andũ meka structure mbere hĩndĩ ũtarĩ na mũthubarĩ na thĩ kwĩna mawatho marĩa megũkorwo makĩhũthĩka nĩ ũndũ wa mũthubarĩ. So in one way or the other mũthubarĩ no ũkĩo affect maũndũ, no tũkuga for now twĩke kĩndũ gĩtagwo status quo nĩgetha na tũgũthondeka maũndũ marĩa implementation iria ciothe ciuka gũthondekwo going forward zikae affect andũ arĩa mekĩte maũndũ hĩndĩ gũtarĩ na mũthubarĩ. Ona kũhana ũguo nĩ makinyĩrĩirie bata wa mũingĩ kwĩyumĩragia rĩrĩa cikaro ta icio cietanwo nĩguo uge wao ũkaiguĩka. Mũkage ona Gen Z arĩa twĩ landladies, land owners and plot owners, property owners, mũkage kwĩ forums ta ici. They are very educative and you're able to know what you're supposed to do. Tũnyitanĩre na stakeholders na thirikari ya governor badilisha nĩguo kĩrĩa thirikari ĩtũheaga tũhote gũtheria mĩtaro ya maĩ, tũhote gwaka project ya gũthambia maĩ macio andũ mathiage marĩ waste magacokaga taũni ya injinia na kũrĩa arĩa marigicĩirie taũni nĩguo makahota kũmahũthĩra ta ũkũria mboga, ũkũria karati. Hamwe na tabarĩra iria citanyĩtwo kwanjĩrĩrio nĩ gwĩkĩra matawa, gwaka barabara cia gatagatĩ ga taũni na mĩtaro ya kunithĩria maĩ ma gĩko. Nĩ wĩigĩrĩrĩku witũ ithuothe tũgatigĩrĩra atĩ ũrĩa plan yoka kũrĩa mũthubarĩ ya approve nĩgetha mũndũ ake kĩndũ atĩ oka ground gũtirĩ na ũndũ ũracenjio, tondũ plan ĩyo ĩkoragwo ĩthondeketwo nĩ technical people kana andũ maramenya yabuatwo ũguo gũtirĩ mũndũ kũgĩa thĩna, tondũ rĩrĩa werwo ũtigie bara ya mita 6 kana mita 9 no wathiĩ woya mita 2 nĩguo kũgĩa na thĩna wa drainage system. Ngĩribotera Inooro TV kuma kaũntĩ ya Nyandarũa, rĩtwa rĩakwa nĩ Simon Ngure.